tugacokia twacokeria Ngai ngatho ni undu wa undu ucio. Amen. Ithu nukuna Ngai ni mwega. Ngai ni mwega. Yes. Na ni kwenda kwamba njoe kanya gaka nigetha ngeithie athikiria a Kameme. Na njokerie Media Max ngatho cia mwanya muno ni tondu wa kunjita guku. Nigetha uterete muthenya very special. Yes. Na undu wa mbere ni kwenda gucokeria president ngatho. Ni tondu wa that honor araheire. Nigetha ngorwo ngiri-present mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kũrĩa Senate. Yes. Na wĩra ũcio ndĩmwĩra niĩ nĩ ngũruta, ndĩramenya anahe andũ wĩra akamaruta o kũrĩa yamarutire, akamatũgĩria kwa ihinda rĩigana ũna magakorwo kĩũra kĩrĩa kĩringagio rĩu gĩkauga nĩkĩo kĩringia. Yes. Kwenda kwacio Mr. President atĩ niĩ nĩ ngũruta wĩra ũyũ hamwe na mbeũ njĩthĩ wĩra ũyũ niĩ nĩ ngũruta, ndikũmũconora, interest yanyu nĩcio ngũiga mbere. Okay. Na maũndũ marĩa mothe mũrenda tũrute na tuike thĩinĩ wa Senate ya bunge ya Senate tukorwo tukiruta. Na njoke njoe kamweke gaka ndimucokerie ngatho o rĩngĩ nĩ tondũ this is a very special day, not only to me, otoguo ũgathiĩ ndoka gũkũ kuma rĩrĩa ndaheirwo wĩra ũyũ. Yes. Na nĩ special day ningĩ nĩ tondũ ũyũ nĩguo mũthenya wa birthday ya mũtongoria wa bũrũri. Oh yeah, yeah. Hĩndĩ arakinyia mĩaka 60. Kwa njoe kamweke gaka Mr. President, go wish you happy birthday. Gwendithĩrie ũgima mwega wa mwĩrĩ, gwendithĩrie ũtonga, gwendithĩrie ona Ngai kũhingia ciĩranĩro iria ciothe akwĩrĩire oro hamwe na merirĩria ma ngoro yaku. Na Mr. President, gwĩre ũũ, ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ ya Kenya nĩ tũkwendete mũno nĩ tondũ nĩ tuonete wĩra mũnene mũingĩ ũrĩa ũrutĩte, na nĩ tũgũkũhoera Ngai na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩgũsupportaga we hamwe na thirikari yaku ona family yaku yothe kũrĩa guothe marĩ, ona ndĩmendithĩrie mũthenya mwega tũgĩkũngũĩra birthday ĩno yaku, Your Excellency Mr. President. Asante sana. Ona ithuĩ tũgakũnengereria pongezi na tugakwendithĩria ũhotani wĩra-inĩ ũyũ ũhetwo nĩ mũtongoria wa bũrũri. Thank you. Na ũguo waiga nĩ makũrĩ angĩ manathiĩ tũgacoka tũkona ai anga hatinoka wega, no reke ithuĩ tũkũhoere Ngai nĩgetha rĩu agũtongoria. Na tũgĩũka wa mbeũ njĩthĩ rĩ, tũkĩrorete ihinda rĩrĩa rĩo actually nĩ gũkĩambĩrĩirie campaign. Yes. Ngwenda kũmenya hihi itemi rĩa mbeũ njĩthĩ rĩbatiĩ gũkorwo rĩhana atĩa. Mbeũ njĩthĩ nĩo makĩhũthĩkaga, ũkaigua ta rĩu kũrĩa mwena wa Busia ndĩrona amwe thutha wa kaũndũ karĩa karekĩkire rĩu nĩ hĩndĩ ona nĩ manoimirwo mbũndi anga marĩ o thĩinĩ. No nyende warie kaũndũ gaka tondũ nĩ tũgũkorwo na maũndũ maingĩ marĩa megũkorwo magĩgĩkĩka hĩndĩ-inĩ rĩrĩa ciaca. Ũndũ wa mbere nyende kuga atĩ it's very unfortunate nĩ tondũ wa maũndũ marĩa rĩmwe tũkona magĩkĩka, nĩ tondũ wa haro iria citurona thĩinĩ wa campaign rallies na maũndũ marĩa mangĩ. Wana gatonye I'm very passionate tuka nĩ maũndũ ma thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ tondũ ũrĩa njĩraga andũ niĩ gwitũ kwarĩ Kuresoi Moro, na Kuresoi gwitũ Moro 1992 nĩ twahũrirwo, 1997 no gũgĩthũka makĩria 2007. Koguo niĩ nĩ nyonete haro, nĩ nyonete andũ magĩkua, andũ makĩũragwo, nĩ nyonete andũ makĩonjio, na mũikuaga mũtengerio na mũtengerania gũtirĩ ũtahomaga. Na thĩinĩ wa haro ici thĩinĩ wa maũndũ ma mothe tũreka ma siasa ma 2022 nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, Kenya nĩ igũkorwo kuo thutha ona wa 2022, no to guarantee, ti guarantee atĩ we ũrahũthĩka gwĩka maũndũ ma ũgakorwo kuo, tondũ no wĩtue atĩ rĩu wetwo nĩ waheo 100 kana nĩ 200 korwo nĩ njohi wagũrĩrwo ũthiĩ disrupt mĩcemanio ĩrĩa ĩngĩ, ũkore maũndũ marĩa wacemania namo no ũcemanie nginya na gĩkuũ kana ningĩ wonje, tondũ kwĩna andũ manonja thĩinĩ wa maũndũ ma siasa. Na njĩre mbeũ njĩthĩ ũũ nĩ tũbatiĩ kũmenya atĩ thutha wa wanasiasa aya, tondũ niĩ ona niĩ ndĩragĩtuĩkire mwanasiasa, mũtigĩtĩkĩre tũmũhũthĩre ũru, nĩ tondũ angĩkorwo niĩ ndũranyona ndĩ na brother yakwa tũgĩtongoria maandamano ka gũikia mahiga, angĩkorwo ndũranyona ndĩ na ciana ciakwa kana mũtumia wakwa kana maũndũ marĩa mangĩ, tiga gwĩtĩkĩra maũndũ macio, nĩ tondũ ũkũhũthĩka tondũ nĩ waheo ciringi 500 ũthũkie rũciũ rwaku rwa mĩaka 5, meaning ona nginya atongoria arĩa ũkũhota ũgũthura ndũgũthura mũtongoria nĩ tondũ wa maũndũ marĩa angĩhota gũgwĩkĩra, ũgũthura mũtongoria nĩ tondũ nĩ akũheire 500 wathũkia mĩaka yaku 5, wagayania thikũ icio ciothe mĩaka 5 na ciringi 500 marĩa ũraheirwo, ũrona nginya mũndũ ũcio ndarakũhe ona ciringi 1 per day, ona ti thumuni per day. Ũguo njĩre mbeũ njĩthĩ Kenya no nĩ itũ, na ona ithuĩ nĩ tũgakũra na ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ. Nĩ twĩyũria atĩrĩrĩ, Kenya ĩno ĩrĩa twĩ nayo thaa ici rĩ, tũramĩthondeka atĩa, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũgatigwo tũthondeke Kenya ĩyo. Na njĩre mbeũ njĩthĩ ũũ nĩ tũkinyĩte handũ tũkana ta tũrenda kwĩyagĩra gĩtĩo, tũkĩona ta rũciũ rwitũ rwathũkire, tũkĩona ta twĩna rũciũ rũngĩ. Nĩ maririkanio tondũ nginya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa nyingĩ ĩrahũthĩka ĩna mĩaka below 30 kana tuge below 35. Hĩndĩ ya cabinet ya mbere ĩgĩbomwo
ya independence cabinet ile yari kuo yari ya mbeũ njĩthĩ and go tenda kwira mbeũ njĩthĩ itu tutikeire we ndugakinya handu weire urigwa atiriri no ni aspirations ciakwa ri gucie ngacianjia ndakinyia miaka 40 ni mahe mauga ati mutune wajagia 40 but ugura nginya cabinet ya hindi iyo nikio nikio rimwe ndiraigua uru ina njiguaga uru ngiona mbeũ njĩthĩ uria rakuo ikuonekana ati andu aya mbeũ njĩthĩ no mahuthirirwo gwika demonstrations no mahuthirirwo gwika maundu ma wana na maundu maria mangi yet hindi ya independence mbeũ njĩthĩ iyo niyo hindi iyo yari cabinet ya formire cabinet na nginya tukiura wiyathi wana Gatonye aria mathire mutitu ni mbeũ njĩthĩ na ni mane twana independence ya mbere ya kurira wiyathi tukeno ya keri ni undu wa freedom ya gisiasa no nitwe na wiyathi ungi tufati kurwira ithu ta mbeũ njĩthĩ wiyathi uria tureta economic liberation ati riu andu riu ni hinda ya andu gutonga na tondu aria mari mbere itu ni maruire wiyathi wa mbere na wa keri ri na ithu twi mbeũ njĩthĩ ri wiyathi wa gatatu ri ni temiri riku turahura turatema kana turauga atiri kana tuyo tugikara karu tugi atiriri kwina andu angi mekurwa haro yo ujire mbeũ njĩthĩ yo aria mari mbere itu ni marutire wira wao riu na ithu mbeũ njĩthĩ na economic liberation yo turari uhoro wayo ni gukorwo ati andu aria turekira thiini wa maofici ni andu mena meciria mega na ni andu mena the right policies tondu utonga ti uria mundu uga ati riu we ndituricamaragia na wega kugutha kiria ndirakugutha acha ni policy andu aitu ma Kenya region tuthondekirwo environment njega ya guthondeka mabiacara aikoni ciana citu ikirikia cukuru uguo irarikia cukuru mundu athiete attachment kana aria angi mena mathiete mawira maundu ta macio uguo he maundu maingi muno tugwika na maundu maya bwana Gatonye tugwika especially twakorwo na atongoria iria tugwikira wa office especially next year ni atongoria mena kioneki kiega ni atongoria mataratuhenia tondu thaicio menye kwina maheni maingi muno bwana Gatonye hena andu tuwi wira wao no kwaria no magio gaturwa kau maundu maria maturite maharagia timu mageka kugo no nginya tukorwo tugi separate andu aria wira wao no kwaria na mundu ungi promise kaundu na hingi kaba Gatonye umuthi go promise ati ni gukugurira mai na gugurire handu ga go promise ni gukugura cappuccino na leo gukugura cappuccino so nitufati nginya kurora maundu maria mothe tura promise nginya ni andu aya ri ni maundu realistic ni maundu achievable ni maundu mane kundu kungi tutiga tondu because tutire turakinya handu tugi ati tuku reinvent the wheel tore ati ko mundu na tura no gwikikere hena kundu kuri gweko kana tuka guku turi ndera thini wa bururi witu wa Kenya ugo njire mbeũ njĩthĩ yu ni thwe majority wa bururi uyu na ithui no to decide kana bururi uyu ni guthi na mbere wega kana bururi ni tukona challenges iria twina cio kana bururi uyu development na maundu maria mongi mutongoria wa bururi ekite ni tukuma reduce zero thini wa miaka 5 na ndemerio ona tungiona ta tuthiete na mbere muno bwana Gatonye tutikinyete handu hakuga tutingicoka na thutha thini wa 2007 2008 economy itu yari yekire wega hekaga wega muno no within 2 months economy tu ni yathukite na tuyuria atiriri aikorwo economy ni yathukite na mieri 2 Gatonye miaka 5 ri bururi ungikorwo hana atia no tukorwo twi kundu kuru muno na tumenye twigeria mundu ofi o aria Bible riu we o mundu aria muringa wa nyina na matuko maria mundu agakorwo atwite macio ni mutu gaikara namo miaka 5 kugo tumenyere muno tutikahenererio tutikahane ta muhiki uria ahenagio ni kanda agothwo ihuri kanda kore kaburo kunamba na nginya igathama kuria ikaraga tumenyere muno andu aitu gwiciria ona tukirikia hau ha mbeũ njĩthĩ ni mekwenda mahunjirio mwihoko ni uturagia andu tondu ateti amwe ni ndamathikiriria kiria marahunjiria mbeũ njĩthĩ ni mwathinire inyuĩ ni mwathirire gutiri undu munene mungika no mwikire tundu tu oro uguo tundu oro turi ndui mwihoko no kuige muoyo bwana Gatonye I think aikorwo no twari horo wa mwihoko andu aingi maria marathikiriria na aria manjui mabatie tukura muturire wakwa Gatonye na mugikuyu auga gutiri munini mukia agikorwo he mundu wareretwo na thina na ndirauga o ni tondu ti andu othe maikorwo no mithite senatani tondu andu aingi mbeũ njĩthĩ no ndenda kuheana karugano gako kahane tari gakuhe andu mwihoko Gatonye ni mathina maria twagereire ni mathina maingi muno Gatonye ithuĩ twanararĩra twananyua mai mami akamba kuraria mai mukanyua ikombe igĩrĩ nigetha mutarite irio nigetha tũirio ni tunini waheo kenyo kangimari ukaigua ta weka atia ta wahuna ni Gatonye ngithoma secondary mami ni mabuti ari magia cukuru andu tugithaka kuu break na ki ukona mamu ndonage yule ndio mama wa Isaac magese guco maitaga Isaac kwene guyo ni mama wa Isaac tuli na mami ari magio ciringi 90
no yo tikuri school fees yo yari commitment to gutiri undu kungiukire ati ciringisho na ithi ikono cio ndirathoma nacio no yari commitment kuga atiri he mwana wakwa chance arekie guthoma ari kie tuga solve maundu maya mangi gatonye mami tu atwire me skuta na koro ona ndari une tondu ginya waciari mundu akinyete handu akaigwa ta gukua ngoro tondu wa mwana wake akihinyiriria muno akarigwa atiri mwana wakwa tondrei magia kuria na gia kunywa ginya gia kwihumba na ringi ngona irio itura ati uria nie ndiimaga nigetha thomithie mwana wakwa kaumirira ku nyende kukwira muciari u rucio ni rwa Ngai na meciria maria Ngai areciria mwana ucio waku na kiu kiria we urekira Ngai ndangitikira kiu gikagwira thi ndugakue ngoro na mbeu njithire kainde mwire to nani ndanakinya handu gatonye ona Ngai ahana murata wakwa na nie ti ati ndiratoire njikarite wega muno bona gatonye ona mekira iho ndanahingirwo nginya nyumba ndanona maundu maritu ko ni ndakwire ngoro gatonye kiuga ati reke nyingire ndawa-ini cia kurefia reke nyingire umaramarine rege tha ici ngire mathare rege kana ningioragirwo kana ngiugire ati to ndatindikwo ni maundu muno ri na ndirona ta rucio ndirona rwakwa uria ruhana ri to na gwitu gutiri mundu mutongu gutiri ndire na godfather ri ko ni ndeyuragire kana ngika kiundu very funny kamutonye ri muthenya wa muthe ndingire senator kugo nyende kwira andu aria mundu wothe urathikiriria tafadhali rucio rwaku ni rugukira umuthi na mundu rumaga muthenya utari uratuka kugo ndugakue ngoro na utamerithite ndatiga kuhanda kaundu kau tu we ureka thi na mbere gugeka undu uria muru muno ni ati we ugi ati ni to ndathomeire wira wa engineering ire no nginya jeterere ngona nginya wira wa engineering ni gatonye ndanakorwo nginya mundu wa ndina nginya digiri yakwa ndanakorwo nginya mundu wa wira wa moko njengo katonye to ndikwenda gwika atia ndikwenda kurarira ndikwenda kuiya kuguo undu muru ni guikara thi na kuiga kirathi ati ukugweru tondu ni hana ri he wira itangiruta na he wira ingiruta na reke njiri andu itu koro he maundu me mbeca na maundu ma biashara ndaragia na my friend yuki wira wake ukoragwo gathia kagura matumbi tudi cigana ona aukagatherukia na akendia mundu ucio mbona gatonye ugakora o muthenya arathukuma ciringi ngiri yake mweri ni 30 riu we urenda kuga ati wathomeire wira wa engineer kana wira wa warimu no nginya wandikwo wira ucio ugathi ukandikwo wira wa 15,000 ukarengarenga ukenukia 8,000 no ugakora mundu uyu eheririe kirathi akiuga riu tondu mutundu uyu niguo waikara ri uyu niguo ngudini naguo ugakora mundu ucio mbere muno na gutire wira kana gutire mbeca ngarange ari tutikeire na tutigetikire kuonio ati riu ati ni twathuki muture witu ni wathukire guti undu tungika guti undu tungihota no tuteithio tuke maundu maria mangi aca na reke ndire andu itu defeat kana kuhotwo kwa mundu kwenjagia na meciria make na meciria ma mundu hena urugi twaheagwo ati gatonye utha ici ungiukira gwaku mucii mutumia kwire ai ndikikira kugia kioraguruka uke ofaraini kioraguruka uke ukuraini kioraguruka nikwenjio nawe gwiciria atiri andu amanjia kunjira ati kene makendera guruka ndagurukire uguo andu aitu ni marahunjiria uhoro ucio wa thina ugakora he andu nginya maretikira nginya wakora andu membere mundu wina maundu make na maundu maria mangi mainene no kuga ati ni gwathukio naki no andu acio maramwira ati ni gwathukire acio no maragura ngari njeru muthenya acio no maraka mafurati kiria kuguo ni gospel turahunjirio ona kuhonoka ona witikio Jesu giria atiri ukaga ni tondu wa kuigua kiugo kia Ngai kuguo ona thina uyu uri murahunjirio nigetha umuingire wona wa muingira muhande ta thina andu tutigire tikire gukorwo ati ni twahunjirio horo wa thina thini wa Ugikuyu tutire twatugiria thina na nikio ni ndina thina muno na atongoria amwe aria mara demonize itonga cio cia Mount Kenya region to ni njiraga andu mundu arumaga kuria gathie aikorwo we ni gatonye nyinyi ndagutwika mutangathi ndingeje kuruma atangathi no tangathi na wira uria marutaga tondu kiu iyo ni kasi ndiregirira kuguo aikorwo we ni wendaga rimwe ugatwika gitonga wone taitonga ia twina cio ona cio cina karugendo mathiete tiga kuruma kuri uthiaga tondu Ngai ndangikuhe kiria urumaga Ngai arumaga Ngai akuhega kiria o appreciataga amuga atiriri anointing area tari recognizeaga anointing uri gikurutira wira na njire mbe unjithi itu tondu hena undu ungi ningi ngwiciria witu na thina muno naguo ni turarehiriria muno andu aria membere itu
nima ni Ngai ni randeithie gukinya haria nginyite no na ni ndikaraga na andu aria me mbere yakwa aria ingiendire gutuika aria ndimana maura gongona my mentors uguo ugakora ati mbeũ njĩthĩ turarihiriria aikowe ni wenda kuhura biacara ri ni turahiriria ahuria biacara aria me mbere itu muno aikowe ni wenda gutuika mwarimu na mwarimu umuri ni twamarihiria muno tukenda kwitu atiriri riu ni twakinyire kana nginya tukiigana na tondu ucio ni undu ni thina ungi munene muno twina gumbona gatonye gwakora riu mbeũ njĩthĩ itu tuikaraga na andu aria me iguru ritu tuikana utatuigananire ati ndia no mujoke nao no mucinware nao no murumane nao to social media ni gukira te nginya wi gwaku ri utie kiugo nginya utangita president kana mutongoria o wothe na ringi we gwaku ona ringi we kabedesita kana ona ndui na mate ndui no riri ukomagira tu baraga mate cithi no tondu social media ni gukire ri na ringi we na maundu maku hunjirio maundu gekirwo manguri na mathiri na maundu maingiri rwira waku ni gwika atia instead of taking that time na kunetwork na andu na kumera atiri mwakinyiria atia haha because andu ario othe tha ici me kindu ona we mbona gatonye he mundu wa kunyitire guoko he mundu we waroriri uguo ukiuga ni no nyende gutuika mundu toyo ukimwenyihiria ukenda kolan kuma kuri we na success yake na mistake yake nigetha utuike kindu kio kiroria gukira mundu ucio ri tondu muthori wa atiriri kizali wacho ni bora kuliko kizacho kugo tha ici gikorwo bwana gatonye ni ndeithagiria gutuika mutangathi tawe igikana nawe wega no hote ku refine gakorwo mutangathi mwega ona gukira undu ucio mentorship na kurihiriria aria membere itu na kinya komagira gitio ni kindu ni kindu githukitie muturire witu muno na mbeũ njĩthĩ muno na ni ndĩreciria Ngai ateithia ni tukwaje gukorwo na mentorship program kici tuika nginya high school na kuria kungi nginya na guku other level mundu arikitie shukuru maundu maria mangi aikono ni professionals tugaga muthenya fulani tukona professionals mwena uyu ahuria biashara mwena uyu nigetha mbeũ njĩthĩ tuikare hamwe na athuri aya tondu they are very much willing gutumenta na guturia njira no ni twamoreire na rimwe tumoragira tondu wa riri uria tuhunjirio andu aya ni uru andu aya maikarie muturire ungi ukona ta mundu ucio no korwo ni utheci ni billion ugeciria aciru ta billionaire ru kimwe na maundu maku ri da understand ugakora andu aya aingi ma billionaires aria twina mu Mount Kenya region ni andu magereire mathina o ta mari tugeragira na ringi amwe magire mathina maingĩ makiria tondu andu aingi ko he andu manyaririrwo ni andu hindi ya Nyayo na hindi yo niguo andu meyakirwo kahora ugakora atiriri ithu tuna platform njega ugo mathina maria maingi magereire ri ithu no tuhote kuruga handles ihenya na tukinye hari ithu twirithagĩria kuo njere mbeũ njĩthĩ ũ aikorwo we na kĩoneki ndukorire aria me mbere yaku acio nĩ mũgũkunyita guoko no mahe gĩtĩo gwĩkuga atĩrĩrĩ gĩtĩo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Agreed. Thank you muno nĩ tũkwamba gũtithia na tũgĩtithia he point igĩrĩ haha twakua ya mbere nĩ atĩ kiria wendaga ndungikiruma na we ndungituika kiria urumaga koguo we tindokirwo itonga cianyu ni njuru ti njega ki na hau no wendaga guthii riu na ndungikara thi nao nigetha umorie strategy na umorie mibango tondu akirwo ni uru oiga no itingire urumaga ndingikurutira wira ucio ni undu wa mbere wake woka kwenderio thina tondu ni urendio muno nigetha andu mahimbirie thina tutige twatungiria thina agikuyu thina utiri mundu hoyaga iru ati uturege iru ati umuthi oi Ngai umuthi na hoya guthina na hoya mwathani nakenda rukangirwo ndethekia we mutugi na we muthingu na we mutano na we mumandu ndahoya kurarira na ru hunjirio ati no athirire and actually by the way ngirikia haha gaka ni kaundu karia ona saitani ekaga nga gukuririkania we wi mwihia beyond redemption we nduri ringi we no wathirire we Ngai ndangikwenda we ni muna ni nona Ngai riu nawe ugagitikia riu wetekio ko gatirika bado rengihagie tondu ona riu nginya haria nginyite Ngai ndanginyenda riu ugagitokoyania view na mehia koguo ni gospel njuru muno fatie kuregana nayo thengi ni tugucokereria thutha wa ndeka itari haraya na tugicokereria no turakwira horo wa thoko ino itu ya magania thoko ya haulo tukuragia we ugithire nginya gikiro kiriku yes uririkana ati muthenya wa Jumamothi ngari muthemba wa Probox ni koragwo ikigurwo na ni ithiagira kwa mundu mucii nigetha ikamuteithia kuruta mawira make guthukuma biashara mugunda na ngari ino to nginya migure ati uria ukorwo kwandikitwo showroom 900 pana guku ni haulo can you go ukingira thoko ini ya haulo ugethogora waku akoro niguo munini na niguo unique akirwe muguri yes ngari ni kagurwo muthenya wa Saturday
waigĩra harĩa 777-892 no na mbere ĩyo ũririkane wega atĩ nĩ harĩ na nduthi nayo nĩ gũkorwo ĩkĩgũrwo ũmũthĩ thaa 3 cia hwaĩ-inĩ ona ũkũingĩra harĩa 777-892 ũgĩre ũkĩenda kũmĩgũra haya reke ngũnengererie ndeto ĩno rĩu kinyi ĩno ya kambuni ya Optiven nĩ kambuni yũĩkaine gũka nĩ wendia wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ hotanĩte ngerenwa itiganĩte kambuni ĩno nĩ yũĩkaine nĩ ũndũ wa wĩigĩrĩrĩki na mũno makĩria gũna kũhingia ciĩranĩro ciao then cugũmena project ĩrĩa mareta Success Gardens na nĩ mũgũnda wĩ barabara ya gũthiĩ Gatanga waima mũkawa-inĩ wa Blue Post wahoke na bara ĩyo ya gũthiĩ Gatanga na magacoka mageka maũndũ maingĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ mareta Success Gardens nĩ mairigĩte magathondeka barabara cia thĩinĩ magaciĩkĩra matawa ma solar kwĩ maĩ gwĩ thitima security nĩ njega maũndũ maya mothe me thĩinĩ wa Success Gardens no mũno makĩria taririkana atĩ hena promotion ĩno mareta Furahia na Optiven ngĩũka ngũnengererie ndeto ciĩgiĩ promotion ĩno no nyambe gũtigĩra namba ya thimũ ya Optiven nĩ 0790300300 0790300300 ngĩũka nĩ gũgũtarĩria ndeto ĩno wega ya promotion ĩno yao ya Furahia namba yaku ndaheo nĩ andũ atatu yes na makanjĩra nĩ wega kwĩhotanĩra kũrĩa kwao wahotanire aya ona tire mwe tarũria mũthia wahotanire cigana 28,000 rĩu mũndũ ũrakũigua rĩ nĩgetha nake arĩhotana tawe rĩ ũkwenda kũmwĩra atĩa athiĩ na mbere na gũthaka mũthako ũcio ndũrĩ na thokora nĩ mũnyaka wa mũndũ Operations only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Kuma trufu Zesta Jam ikoragwo yoire wega wothe nega tuma mugate ugie cama kwina Zesta Red Plum Jam Zesta Strawberry Jam na Zesta Mixed Fruit Jam Zesta Jam ciina minerals na nutrients ya gũteithia mĩĩrĩ itũ Zesta Jam cionekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega Zesta Jam kuma trufu promotion ĩno ya Furahia na Optiven nĩ ndakorwo nĩ kũgwetete kabere atĩ wagũra mũgũnda na kambuni ĩno ya Optiven we nĩ ũrekĩrwo thĩinĩ wa ndũrũ kwĩna iheo nyingĩ mũno cia kwĩhotanĩrwo wahota gũkorwo wĩ mũhotani wa airtime we nĩ mũgũnda ũkũgũraga na ũkagũra mũgũnda nĩgetha wone harĩa ũngĩgĩtwara famĩlĩ yaku na ũririkane kambuni ĩno makũneaga mũgũnda kũrĩa kwagĩrĩire no ũgĩka ũguo wahota gũkorwo wĩ mũhotani wĩrwo atĩ nĩ wagũthiĩ vacation tondũ nĩ na andũ gũthiĩ ka holiday wĩrwo wagũra mũgũnda ũmwe no rĩu ũkuma na mĩgũnda ĩrĩ na ngari nacio nĩ ithatũ hena Toyota Passo hena Toyota Vitz na hena Mercedes C180 o ngiri 10 ũkũhũthĩra either nĩ thirĩ ũrarĩha kana nĩ mũgũnda mwerũ ũragũra na kambuni ĩno ya Optiven we nĩ ũrekĩrwo thĩinĩ wa ndũrũ ĩno ya Furahia na Optiven ngĩũka nĩ ngũkũhe ndeto ĩno ya Super 5 tondũ Super 5 nĩ cokete na ĩgacoka ĩna mũrurumo mũnene na nĩ ũĩ Super 5 ũrĩa gũthiaga ũcagũraga namba ciaku ithano cia mũnyaka ũgacoka ũgathiĩ harĩa ha M-Pesa ũgekĩra 29955 account name ũgekĩra namba icio ithano ciaku cia mũnyaka ũkarũmania na kiugo kameme ũthaka na ciringi kuma 20 nginyagia ciringi 1,000 na thutha wa ndagĩka 10 tondũ nĩguo mekaga ndũrũ watho ũkorwo mũhotani wa nginyagia ciringi 200,000 nĩ ngũkana ndeto wega tũcokererie mĩario itũ nĩ mũheshimiwa IG na twarikia na maũndũ macio ma mbeũ njĩthĩ toke maũndũ ma Mount Kenya gĩkĩ nĩ gĩcigo gĩkoretwo na maũndũ maingĩ mũno ũteti gũkũ no kuo hiũhĩte actually ona ti hĩndĩ wa kĩhiũha wambĩrĩirie tene na gwagĩcoka gũtuĩka gaka nĩ kairĩtu gathaka nĩkĩo karathiĩ na mbere na kuhwo nĩ sawa no hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩga gũthikĩrĩria nĩ ndona maũndũ ũrĩa mandĩkĩrĩkwo ngathĩti-inĩ ĩyo ũmũthĩ imwe David na Raila Odinga ndangĩhota kũhamba kĩrĩma ngaigua kĩrĩma nĩ kĩrĩ mũingĩrĩre na ona kũingĩra gwake no hinya no ningĩ ngacoka ngaigua hihi anga maũndũ nĩ maracenjia ngwenda kũigua woni waku ũnjĩre kana nĩ ahotete kũingĩra kĩrĩma-inĩ kana nĩ ahota gũkĩhamba na angĩkorwo nĩ arahota nĩkĩ kĩramũhotithia kũhamba no ningĩ tũrĩ o hau
Tũracoka ningĩ tũraigua mĩario atĩ ona kũngĩgagĩkinyanĩra tete twangia nĩ twahota kuoya thirikari. Rĩu ningĩ thirikari ti ya bũrũri wothe nĩ ya mwena ũmwe. Tareke twambĩrĩrie na Raila Odinga kĩrĩma-inĩ. Thengiũ Bwana Gatonye. Mũndũ nĩ abatiĩ kwĩyũria Raila Odinga nũ na history yake na bũrũri ũyũ na andũ a Mount Kenya ĩhana atĩa. Na mũndũ eyũria ciũria icio na ecokeria nĩ ekũmenya nĩkĩ gĩtũmi thaa ici Raila Amolo Odinga ũrĩa andũ maugaga atĩ ndangĩingĩra thĩinĩ wa Mount Kenya region na ndangĩiyũkio ona andũ matingĩũka ona kũmuona kana kũmũthikĩrĩria na makamwĩta maũndũ maingĩ. Mũndũ eyũria ciũria icio nĩ ekũhota gwĩcokeria na one anja. Ũndũ wa mbere Bwana Gatonye ũrĩa tũkoretwo tũgĩka ciaca citũ cia Kenya na nĩkĩo ndĩrauga no nginya tũcenjie ciaca citũ cia Kenya cikorwo nĩ ciaca ti cia personalities no nĩ cia ideologies. Raila Odinga mahĩtia manene marĩa aneka tu nĩ gũkorwo atĩ nĩ aravaĩ kana akahũranĩra gĩturwa against one of our own. Na as a campaign strategy tona nĩ ndakĩrĩ riko-inĩ rĩu no nginya wethere your opponent maũndũ moru mũno na propaganda njũru mũno. Propaganda imwe njega imwe njũru cia mana cia maheni nigetha we ensure atĩ ndũnamũhe mweke ona ũmwe wa gũkorwo nĩ akũhota. Ũguo nĩguo gũkoretwo gwĩka thĩinĩ wa Mount Kenya region. But Raila Odinga as an individual ti mũndũ mũru. Raila Odinga ndamenete Gĩkũyũ, ciana ciake ihĩ ciake ciothe igĩrĩ the late Fidel ahikĩtie Mũgĩkũyũ, ona Raila Junior ahikĩtie Mũgĩkũyũ, na ndagĩkorwo etikĩtie ciana ciake ihikanie kũndũ kũrĩa athũire andũ acio. Tondũ Bwana Gatonye thaa icio na rĩrĩa ngatua kũhikania ndikahikanie kũndũ kũrĩa aciari akwa kana mbarĩ itũ kana klani itũ itetĩkĩranĩte na itendete andũ acio kana maũndũ mao tũtametĩkĩrĩte maybe ũndũire wao na witũ ndũtwaranaga. Koguo Raila Odinga ti mũndũ mũru no ciaca twaingĩririe hau. Na ndĩrauga ũguo ndĩraria ũhoro wa mũndũ ndĩmũrahĩrĩirie mũno. Rĩu ndĩraria ũhoro wa mũndũ thaa ici Ngai nĩahete nĩaheire platform. Mũndũ njikarĩte thĩ nake ngamũria ciũria cigana ũna. Ngamũria Bwana Raila Odinga thĩna waku na Mũgĩkũyũ nĩkĩ? Tondũ ithuĩ nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩmenya ithuĩ twakũhe support tũtambe ũnjethia special mbeũ njethĩ Mount Kenya region nĩ atĩ ũgatwĩkĩra nĩ atĩ ũtagatwĩkĩra. Ngaikara thĩ na mũthuri ũcio akandwara kuma hĩndĩ ya independence ũrĩa bũrũri wokire ũgĩũka akĩhe nginya ũhoro wa kĩoneki kĩrĩa marĩ nakĩo magĩthondeka grand coalition government akĩnyita maũndũ marĩa mothe mekire nginya maũndũ maingĩ ma bypass ciothe icio ũrona thaa ici tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ciacũrirwo about opening the economy tondũ menye hĩndĩ ĩyo nĩwe warĩ minister wa mabarabara na no nginya tũheane credit where is due. Maũndũ maingĩ thaa ici marĩa ũrona mathondekirwo blueprint ĩyo yathondekirwo hĩndĩ ĩyo na nĩkĩo mũtongoria ndabatiĩ gũka thaa ici akwĩre atĩ ngeka ona mũtongoria ũrĩa ũgoka next year agoka tu kwenderea na program iria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta arambĩrĩirie na mũtige kũmathikĩrĩria kũrĩa rally-inĩ tondũ rally-inĩ nĩkuo mamwĩraga gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo no twathi kũrĩa Kĩrĩnyaga makarũgama makauga atĩrĩ mũtongoria wa bũrũri ũrutĩte wĩra mũnene mũno na wĩra ũyũ ũrambĩrĩirie nĩ tũgũthiĩ na mbere naguo no mathi kũrĩa rally makaria maũndũ mangĩ. Anyway hau nĩho tiho tuma. Koguo nĩ tũikarĩte niĩ nĩ njikarĩte thĩ na Raila na tũkaria nake na tũgacokanĩria meciria ona nĩ tũramwĩtĩte haha Nairobi University nĩgetha oke arĩrie tukona discussion nake na students na young professionals a Mount Kenya region tũraikarana thĩ nake na tũraria na tũramũria ciũria na ahota gũtũcokeria. Na mũthuri ũcio kĩoneki kĩrĩa enakĩo gĩa bũrũri ũyũ nĩ kĩoneki kĩega mũno Bwana Gatonye. Na ndamũhe nginya example na niĩ ndamwĩra no amenya your excellency prime minister no amenya niĩ ndarĩ ADP na thaa ici nĩ ndĩreciria kũgũra my parents kaũndũ. Mũthuri ũcio arakinya handũ hana atagwĩta maithori arauga arĩa marũire wĩyathi mangĩriũka ũmũthĩ no kwenda mangĩenda gũkua atĩ maiguĩte wĩyathi ũrĩa marũĩrĩire kwĩna andũ matuĩkĩte IDPs thĩinĩ wa bũrũri wao. Kwĩ andũ thaa ici atĩ ndũgĩikara handũ fulani nĩ tondũ atĩ wa maũndũ fulani na maũndũ ma siasa maũndũ ma wana. Tũgacoka tũraikara thĩ nake tũramũria ũhoro wa economy na Mount Kenya region na we nĩ ũĩ ũhoro wa andũ itũ Mount Kenya region nĩ andũ ahũria biacara ũhoro wao naguo atĩa. Arauga andũ a Mount Kenya region matirabatara maũndũ maingĩ marabatara to the right policies na taxation ikorwo ĩ sawa nĩgetha gũtigakorwo atĩ ũrarehe kĩndũ maũndũ ciothe ũrathũkũma ciothe ũraikikia igoti-inĩ. Aracoka arahutĩria ũhoro nginya wa maũndũ ma counterfeit na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Arauga ekũhe kĩndũ kinyarĩte andũ aitũ hena watho warehirwo gũkũ no tũkie na andũ maingĩrie makungia wara atĩ we warehe kanyamũ gaku kanini ũkahũrwo na kũgeragwo nĩ counterfeit. Maũndũ macio mothe ara promise nĩ gũkorwo akĩrivert.
Undu urororia ngoro ya andu thini wa Mount Kenya region ya Raila. Raila thaa ici ni mundu urathikiriria muno. Ndaroka gutwira Mount Kenya region. Araikara thĩ na atongoria akathikiriria mathina ma andu a Mount Kenya region na maundu maria angenda ekirwo. Nikironire ona hena mucemanio reketwo kuria Safari Park. Aikara thĩ arero ithuĩ ta gĩcigo kĩa Mount Kenya region tũngĩenda wiki ũũ tũngĩenda gũthiĩ ũũ manu maũndũ tũragerera we ũngĩtũteithia atĩa. Ũguo nĩ akoretwo akĩthikĩrĩria mũno kĩrĩro kĩa Mount Kenya region na ndagethikĩrĩria ta mũndũ mũgeni totoguo ndakwĩra nĩ mũndũ ũkoretwo na ithuĩ mũndũ wĩkarĩte hamwe na ithuĩ nĩ mũndũ anacĩte thirikari tondũ onakorwo anakorwo thĩinĩ wa thirikari na ndarora mũthuri ũcio rĩ mĩaka ĩrĩa nayo rĩ Bwana Gatonyo andũ matibatiĩ gũkorwo matarĩ naguo na hanĩ tondũ mĩaka ĩrĩa mũthuri ũcio nayo rĩ he mĩaka mũndũ akinyaga akauga rĩu nĩahorera nĩakorwo rĩ mũthuri ndarĩ na excitement ndarĩ na maũndũ maingĩ arenda tu gũtigania cement legacy yake na arutĩra bũrũri wĩra na nĩkĩo arauga atĩ this is a Mandela moment tondũ we arenda gũka arute wĩra mĩaka 5 acoke thia kahurũke na tũjukuu twake maũndũ ta macio Bwana Gatonyo ũguo kĩrĩa andũ aitũ tigai gwĩtigĩra mũndũ ũyũ tondũ angĩkorwo hena mahĩtia manene mũno tũgwĩka nĩ gwĩtĩkĩra kũgũra propaganda na njĩra andũ aitũ gũtirĩ mũndũ ũĩ Raila Odinga ta Uhuru Muigai wa Kenyatta gũtirĩ mũndũ ũĩ William Ruto ta Uhuru Muigai wa Kenyatta na njĩra andũ aitũ tondũ nĩ mũrathikĩrĩria na nĩ mũrerwo atĩ anga nĩ agoka thũkie biacara cianyu na maũndũ marĩa mangĩ angĩkorwo itonga mabillionaires nĩ maramũiyũkia niĩ ndĩ na ciringi yakwa ĩmwe thĩinĩ wa akaunti ngũigua gũkorwo thurĩte ndi atĩ angĩkorwo acio kũrĩa nyenda gũgakinya acio nĩ maraigua me comfortable tondũ thĩinĩ policies iria megũka nacio nĩ kũmateithia ku expand thĩinĩ wa mabiacara ma andũ marĩa mangĩ we na niĩ tũrĩ arĩmi anini gũkũ thĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo na wasiwasi we tũbatiĩ gũkorwo twĩkane atĩrĩrĩ tukorwo twĩ thĩinĩ wa riko rĩu rĩkĩrugwo na Bwana Gatonyo thaa ici nĩ ndĩ riko hau hake ĩkĩrugwo nĩgetha angĩrora maũndũ ma andũ aya anene ona maũndũ ma manene ma SMEs nĩ aramarora na nĩ akoretwo na discussions nene mũno na nyingĩ mũno cia andũ aya na every time twaria nake maũndũ ma mothe we ti gũkinya arakira akauga ngameka hĩndĩ ĩyo actually there sometimes mwaria nake na maũndũ marĩa mothe mwaria akahũrĩra president thimũ kana the relevant minister thimũ akamera by the way ikai no rĩu hena maũndũ marakoretwo meho abonyitĩre hau mheshimiwa tũthomera mohoro tũgĩũka tũkwambĩrĩria oro hau no tũkwambĩrĩria thengio nĩ gũkorwo na ithuĩ thaa ithatũ igatigia ndagĩka ithatũ